Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, Stephen Mule nĩaugĩte he bata ikundi cia kũnyabara gĩthurano igatigĩrĩra nĩ gĩatabanio na njĩra ya waragania. Kenyans, we expect total transparency of the election in the end of the month. And as observers, they should give Kenyans a clean bill of health of credibility of a free and fair election. Oho nĩorĩtie mũnene wa thitango cia mũingĩ oere ikinya arĩa othe makuruhanĩtio na ũici wa gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio mweri wa kanana. The country is losing a lot of money to do a rerun because of few individuals who are walking scot-free in Nairobi. We want the DPP to take charge and make sure that they arrest, they do prosecution for those people who are implicated in this issue of messing up the last election in this country. Nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo arĩ mũhari wa mbere harĩ kũgitĩra ũtongoria wa bũrũri. Ngiripotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.